Mwiroreri wakwa njitagwo Sir James na thiini wa tabarira eno twina muthuriti Daniel Kamburi na eno ne tabarira ya stress free tabarira ya tutigagirira we mathina mara mothe magutangaga mara matuma kugia stress ne mathirira thiini wa tabarira eno stress free ni kina gikuyu riu we ni wambiriria ningi kurehio stress tabarira ini we ni we muthomu ndaugo uguo tondu riri taurira andu stress free gitu gutoro kigo stress free ri mwena ino wakwa ri no njuge stress ciaraganie stress ciaraganie ciige uguo renda twire muthikiriria guku ni kuria twaraganagia stress no matuhurire thimu mundu atu stress ciake atwaraganire stress ciake ngamenya ni kuri andu aingi thiini wa bururi uyu mena stress nyingi muno ona mirimu miingi rehetwo ni stress anake airetu athuri kihiko mawira ciothe ciina stress nginya atongoria a bururi nginya andu makomete thibitari na mirimu ira raro thiko ici ni mundu waremirwo ni kumanage kana kumenyerera stress ciake ire iramukia muturire-ini ona no nyire twariririe uhoro wa stress cia kimicii tondu rakora athuria miaka minini kuma 45 guthii na thi na 45 nio mararora cukari Sir James na tutigakaranirio undu ucio aca ni tondu wa micii kuharagana he handu ndaigua ta wora ndora ndathiko na ndirio haha ndakwira ni wora na ukwambite kura kwa githungu riu ningi ni wora kihiko kia bururi uyu gitire na stress we na stress uyu akwirwo nu athuria bururi uyu atumia wonaga andu mathima internet barabara o makiaragia o makirite nguo ihanaine makuanite ngari-ini ungikona andu manyitanite barabara bwana Sir James he mundu raheni uri ungi muthuri na mutumia wake matinyitanaga barabara ni stress o mena stress ungikona muthuri akuite mundu wanja magithekati wake ni wagarura ndeto ndinagarura ndeto ni wagarura ndeto ucio ni wendo ucio ti wendo tondu nie wagora ni na mundu ungi barabara tunyitanite moko yes ucio mutumia wakwa ni umira ni anyona nyitite mundu barabara ni arora murimu wa ngoro na ni arwara na ni akoma thibitari na igwa nyina ng'ania ni arwarire tondu ni anyonire nyitite mundu barabara na moko we wa munyitaga niki githitigo kihiko gia githukira I think how no woka amunyitaga niki tondu wauga ni wendo ni njuite riu ri uria njuire muthuri agireirwo tondu ndikire mundurume muthuri agireirwo atua kuinuka niguo kihiko giake gikiagire uguo renda ainuke thinacara ni cia hwaini athakage na ciana mucii nake ngoro mutumia he kaundu gukoragwo akienda gwika thinacara etana kinya muthia atakinyite ona kenda gukiinuka tene na mathie riko maruge muthuri aruge mutumia akio wa waru ri nake muthuri ni itunguru ararenga hari undu mareka thiini wa kihiko kiu kage pressure nigetha tunine stress ni tunine stress ina haria hokaga ati ni ikarirwo ni muthuri agikarirwo kana mutumia agikarirwo muthuri agikarirwo kuinuka ga thinacara uri wona mundu aikarirwo magithina na muthuri wake kana mutumia aikarirwo hiko itire na thina we hiko itire na thina tariu hae mundu wanyandikira message bona Sir James aranjira ati thank you muno ni undu wa gibindi giki kia stress free ati muci wake no waharaganire na waharaganirio ni gacungi ga gucunga cai gacungi no ga gucunga cai na rauga atiriri tareria gacungi kana gacungwa gacungi ga gucunga cai na rauga atiriri weri ona tiga kuinuka thinacara tati aikaraga ku tondu na nduka hau nja koguo ndio ndorore tofauti ya mundu wa kuinuka thinacara no ri utindaga mucii no igwo no mahitania mahitaniria gacungi gacungi mutumia agicunga cai ri gacungi kagwa thi tiri-ini kana floor-ini handu hagu ya gacungi kau athambie ri acunga cai kahana atia muthuri na ndauma na icio tondu ukiugire agithige waru nawe ni magithire riko muthuri na ndauma na icio amuria atiriri nyina wake ng'ori kae wagicunga cai na gacungi ukaria kagwa ake mutumia akimura atiriri inyo arume na matikaraga riko ko uikarite na kuria ndunge na gacungi gake no riu ri amucokeria na njira ya kumukuma mbere ya ciana na ageni nake muthuri ri ataimire ageni meka atia mainuka ahura mutumia ngundi cigana ithatu mutumia ora maruira ki gacungi gacunga cai na njira nguhurenda kuga ni kuri mwiroreri
wi haha uratuthikiriria wega na kihiko giake kiaguire ni undu wa kaundu tondu gacungi gakire kaundu kanini muno kana ni undu muthuri athire riko ona tigateta muthuri guthie riko ndio ko akire sitting room ndangamenyire ni kaguire tugwika atia riu hau ni utaro wakwa hari mwiroreri kuri tu issues tundu tunini tutumaga mutinda mugikararania mutinda mukirwa ne gacungi ni ururirie irio cumbi ni wekira mai maingi ni ngima ni oma muno ndiukano ari kana ngima twaringithagia ruthi gwika rugata tene ni oma muno issues nini muno cingituma muthuri ucio angiaugire ndikunywa cai muthuri ucio narauga atirire mwana Sir James ni acokira kirora murimu wa cukari to ni ari na ciana inya na ciana icio ri ni cionirio babonge muthuri ucio no kurwara arwarire hena babonge ndiukana ni mundu witagwo babonge kana babonge no ndorona ta handikitwo babonge onirio babonge cukari warehwo ni gacungi riu ona kiuria gakwa no kimwe mirimu ingi ni ya kwireherera brother Sir James pressure ni pressure cukari ni undu wa gacungi ngoro kwina anake anini marahikania bakoraga mundu ni arahikanirie na miaka 25 within 6 months makatigana na mutumia ati tondu nyina wa mutumia ni okaga muno ko mucie kumara tondu mugikuyu ugire uthoni nduragarangagwo ndiroria atiriri we ndarenda nyina wa tondu mathainlo oke tondu re mathainlo oka ri niguo no andu hena gathina we andu hena gathina mathainlo oka gwika atia mathainlo oka kumageithia na kumahe kirathimo ne kurara ndaikaraga muno tondu aikara kindu mieri iri oku no na hindiria oka aboreke tabathikiririe na hindiria oka mutumi ude nda kuigwa undu wothe ndenda gwathwo gukumwo kana gutumwo handu o mutumia wa muthuri uyu tondu mathainlo ni oka tondu mathainlo ni okire hari handu ndirenda guthereria ni ona mathae guku ni ona matha no nginya tiga kwaria waniriire no matha ndakona maitho mega miwani yake no nginya ambe twaro kwi Matthew priesthood tondu riu niwe food wa miwani ni ona matha no nginya twaro haria awoki ndeto ciothe ni matha riu ukoraga muthuri uyu guo fathi wajira atiriri tondu hena mundu ina stress niguo teo ni hindi arahikanirie uga ni mundu hikanitie mieri 6 na mathainlo ni oka mundu hikanitie mieri 6 ri no akorwe na nyumba ya bedroom cigana ona kana ni single atiriri ni single brother Sir James single aciari mekuo aciari ni aingi matiroraga rumu mathainlo aikara mieri 2 kwa mwari single room thinorokira riri giko aboti gekamburi ici ni stress cia kwireherera mutumia ucio ni aheo tigiti ainuke giko gikiri gigekuri mathainlo ekuo giko giki ndui ni nguriga gwatiriri ndarigwo te he muthuri murata wakwa koragwo na nduka haria kino I mean itagwo giko giki hardware riu ngwiciretie uragweta giko giki no ni giko giki tondu mwanake ni ahikania ri na marenda guciara ri na mathainlo na marenda maciare mutumia uyu ri aciarwo ri na ni atumirira mieri 2 ho ri giko giki ri no rire ne wainegene ri ngwicira hau ni hara tondu mukuru ri ngwicira hau ni hara hera gwate semago gitonya semago gitonya ni ciorano semago gitonya ku na nyambe ngurikirie brother Sir James mutumia uyu arikia kumagara athii acoke gicagi bara yambagiriria hau kumarira mami okire guku ona ndenda uhoro wakwa twatura nawe ha mieri 2 ndunjaragiria Wathikiriria? Wangiangira. Muthuri ni arona atiriri tondu maitwe haha ri. Ungiaria atia? Ngukwariria ngwire atia? Githe ti o. No nginya aceme. No nginya aceme. No wathikiriria? Nginya gika giko. Haha gucema ni wa tutindire. Ni ona tutindire hau. Urenda tuceme? Gugaciarwo ri. Hau naho ni. Mathaini rwe kuori. Gugaciarwo ri. Riu thino urokira riri muthuri arauga atiriri. Ati
ni gukaga ringi mieri yo iri ri mathaini rwe guku ni gukora ringi ni atukirirwo thiku 2-3 kana wiki imwe kana ringi ugakora ni araranja riu ndirenda urore marakara ma mutumia na mathaini ro makurakarire eri nie mwana kana urorire cukari riu acio ni anake airetu na ni uru muno anake ani ni kurora cukari maundu ma hino maratuma andu marwe kihiko-ini ukaigua mundu ni acinire uri ungi andu ni matemenganire no maundu macio ukaigua mutumia aroragire ciana na muthuri na areyuraga ni gicungi ni ndwa gicungi ni mother in law ni tu issues mungikarire thi mwariririe ni njagire gucema ngitonya ni tu undu tungi ungiigi no ire no tu hatiri undu wikirwo we mwenyewe ti tu undu twa gutinda ukiuria ona mundu ni aroraga ukamenya haha hatiri na future uguo kihiko kina thina na ru mwiroreri ukumwira atia kihiko giake kina thina uhoro wa mani atiriri korwo no mahote kwarariria na ithui tumenye ora tungiteithania tondu uhoro wa mathaini ru guka mucii taikara mieri iri ugurenda kunjira haha stress free tutigagirire ni twarehe nginya mutarani woma wa kihiko angihota kurunga micii iria iho no turehage mathaini ru haha tukamwira gwi gucera gwikite atia ukirite kurare tondu wa gucema ugito tondu we ni wakiumire haha gucemwo kana ni atia athuri tabarire tuka support tukarogota mathaini ru tukamureha ndi kuri ona mathaini ru muthomu ani egwitikira gukua murigo ucio eta sample okay atwire ali yakwa murio niki uraikara mieri iri niki no nginya korwo nubatana murio wa muiretu uyu mwiroreri wakwa tugicokereria ni tukwenda utwandikire no turekana hihi uri umwe waria magite na thina wa kihiko giake na ni tondu wa kaundu kanini na rimwe aria ni gucokana kana ni mwenda gucokanio riu twi haha utwaririe utuhurire thimu utwandikire message na ni tuguguteithia kira ithuĩ turenda ni car bila stress. Yes. Maisha ni makuhi muno maya.